Sawa. Gatho cia mwanya mweroreri wa Kururia TV gakunyitogeni muthenya wa umuthi nie njitagwo Jojo wa Kamau na nitocemania na mundu gwitwo Kioboyo kuma kuria mwena wa Mwea afai mundu kwero atia ndina kauru njagirite biu wega ta wega ni murakiona ona kuna bebo nyingi ni ati wa Kirinyaga ona arega komundia itawa riria riake rimenya gukuregethi itherero na kuma ruguru nie njugire no nginya njuke ona kuna bebo nyingi na riu nie undu uria uboi ni ati ndi mukenu tondu thabari yakwa ya kuma Mwea guka nginya gukuruirwo ni ati ndoka na kindu gigwitwo Munyonyi gacoka ngeka imagination ya uria mwana aiguaga wega ena Minyonyi iri aikuru ni ndirakunda gaka ngaigua wega na ni kamwe hihi mwana tondu ni munini ri ndoi uria araigua wega na nie konde munene na ni ndiraigua wega nguria ikende mwana ri ndaiguaga wega ati na ndia menyaga koguo riu ni ndoka kuona ciana niciria kamahitia tondu riu nie kuma kana gakwa goka ri kandunyire Minyonyi yakwa iri na ningira nyina tutiregiana gwetha wakwa gwetha wakwa umwe uria utari na competition kana complication eni ologo mwana wako nigutunya utunyire Minyonyi adunyire Minyonyi iri riu na ningira nyina ndonjwe wega ndirathi gwetha ucio umwe aikuru nie ndirakunda ngaigua wega one kuga ati mwana ndoi ni wega araigua aikonye ndi munene aiko niguo ciana ciguaga mangai uyu ni ngakiigathi muthenya umuthi ri kuma muthenya wa medical camp go kanitha wa JCM we muthime ni hakwa reke tuge ndi muthime no ni kilo ndi muthime no ni kilo tondu ni ndacoka ndagerera haha uguo handu hegwitwo haha uguo ha Summer Health Medical Supplies Limited na ni makindugo wega na ni ndaigua nginya blood pressure yakwa ni rathi wega ndacoka ndacemania na Baraka Smiles na ni maginya na ni magithima maigo makwa haha uguo ndiri riwe ani majira next week Tuesday gathie wa afici makanjekira ikigo free of charge koguo ndaigua kundu guku ni kwega muno uguo tukera bazu ni thengio na niwe kacici witu ni gutuharia micemanio eno tondu kwina andu mekwendaga guthie mathibitari na ni magire mbia moka uko marigitwo kuri uku ni kwega bio ona irio ciekua turaria ni kwaja hairio muno thiete riko ndehera ha kwanja mundu ikurora uguo kana andu maikurora uguo ri ni uri family ketuge afana mami muoyo uti mundu nyari hari oimite mami muoyo fafe muoyo yule mutumia mameho no ni kiroto-ini no ni nabanga gukorwo nake no ni ndirabanga muno na ona next week ni ndirathie kuria Kiambu Road ni ndenda guthie kuria ya ndimwe ya ngari ni ndenda gucenjeria mwendo wakwa uria ngoretwo ngiriria maica maria akoretwo agiikara kana ngorwo ngimucenjeria hihi ngari iria akoretwo akihuthira na tondu mwendo uyu ni kumuciria ndiramwiciria ri kwiragwo ungienda mundu na meciria ona cieko muonie gwiciria last week ni mukoretwo mukiona karugano karathiaga na mbere ka mundu gwitwo Ruth wa Mam na nie ni ngoretwo gikenio ni ngatheo muno na ngaigua ndi mundu ukinyanirie ikiro ciake cia gukorwo agitwo ithe wa ciana kana muthuri riu na nie ngaigua ndingihota guikara itari na mundu uri ndungataga tariu wakorwo ni Kamunyonyi gaka ni kabataraga cai ndiri na mundu ngiruga uguo uyu wathira no thire muka wa ngure riu ngona Ruth wa Mam uguo ainaga nyimbo ciake na mugambo mwega na muhoreru ri Ruth no ahote kundugira cai muthaka na cai mumata wega o togu ainaga nyimbo thaka na ndiramwira wega ta wega hena rwimbo erega kuina rwandoka hana o ta itura uguo nie ndiramwira wega itura riu riake itiganirie na riri riakwa itiganirie nimo matura macio meri mangenyitana no haume mwaki wa buru na mwaki ucio ndungihoreka ni mundu na nie hakwa ni ngumucenjeria muturire ni ndironire the current car iria arahuthira ngari yake iria enayo currently ena kajuku
koguo nie ndenda kumucenjeria muturire ndimugure a car worth 21 million iyo ni Lexus na koguo ni wega onake aiwe ena murao barabara ati andu aria angi makihura honi onake akahura honi otagitoka kiria kingi na njukio yake tugire ciana kuria mwena uria ungi iciuke turere hamwe iyo yake tuhe ciana na undu ucio ngaigua ngenetie muno ruthu wa mamu hari uri menya iria ndina cio ndungenina riu tiga ciakwa ona iria ndaheirwo birthday-ini yakwa ndaciarwo iticie ciambia kuhuthika irio bengi uguo huthira o matigari koguo ni wega uke tuhinye irio ici nawe pole pole. Oh, thank you so much. Ndenda warire mashabiki yakwa haha na ciugo ciaku cia mwisho ni iriku? Mashabiki yakwa nigwenda kumugeithia muno njitagwo Kĩoboyo wa Mwea ni mukionaga ningi postaga muno ringi ni andu na haha na haria hangi na kwanjia na andu megwitwo Karangwa Muraya ngingira thĩinĩ wa industry uhoro ucio ndaria ngwenda kumwira ni uhoro wa ma na mashabiki makwa ni wega muno ni tondu wa kuni support gukorwo mukini follow gukorwo mugi comment na kulike na gushare video ciakwa njitagwo Kĩoboyo wa Mwea Facebook TikTok YouTube na Ngai wa muoyo amurathime Kenywa wa maono barikiwa na Mungu. Asante sana. Thank you. Deni.